Ndito rekwa njitago Patrick Maina wa Kahembe na gwito ni gukora Kipia East otorewa wira Kipia East ni bururi mumo na bururi utari na mbura ya kuigana tondu kaingi ini Laikipia ni tukoragwo na thina wa mbura shortage ikorakwo iri kuo tondu kuhingo tuhana tari miugo tuhandaga irio citu no ahanda irio ri ugakoraga ati ithiaga to our next tent hale chakinya ni gwika flowering ugakoraga hau irio citu cia gukura Laikipia niho ciuragira na hau niho twakinyire twona riria twonire twagiria na challenge ta icio maita meri matatu nie ni ndaikarire ngiona tondu wa mbere kuria ndaumite na kure mwena ya Nyeri ndingihota gucoka kuo no no nginya ndure kundu kuriku guku riu nirio ndokire ngiciria ngiuka na kaundu ta gaka urona gaigitwo haha uguo ngiamba ku design mugunda wakwa iguru ria metha ngiamba ngikare out yore ndingihota ku harvest mai makwa guku nyumba iguru ici ciothe iria ndinacio guku mucii uyu uria ndingimatwarithia uguo njoke ndimagethe ndimaige handu hamwe ati riria turikinya haria hari korona thina uria wa mbura ri irio ciakwa ciatuika ni ndona ni kwaga mbura na ci hakuhi gutuika ni ikura ri hau njukaga ngacie boost na mai maria ndagethire hindi iria ya mbura ngacie tindikana kindu tugwita drips tondu ni ndina drip irrigation system wa mbere mai kugetha ri andu aingi no marigo ni atia ndirageria kuga uhoro wa kugetha mai na tukiui mai either mbura ikiure maitike thi mathie uria ngunyita mai macio haha nyambe menyithie murimi mwenzangu ama o mundu wothe tondu mai to ma murimi ni ma mundu wothe mai maya ni kiogethe ri ukwendekana ukorwo na nyumba na iyo obvious gutiri mundu utari nyumba yake nyumba ino ona ndamigia ri geria uria ungikira gutters tondu riria mbura iraura ndicagoraga he mai he nyumba kana hatiri yura o kundu wothe na riria ura ri mai macio maitikaga mabataire gwitika hau njakite so riu mai macio ri mai thii gutters-ini ri ngumaruta atia ndimatware haria bataire ni kuiga tondu wa mbere ni ngoro na nyumba ngoro na kindu gia gwikira mai macio no ngoro na itangi no ngoro na water pan kana demu riu mai macio ri ngukwira uu ugie na miberethi o ino ya locally sold utege mai maria marikia gwitika haria gata-ini ri maharukie miberethi-ini iyo o ta uria ukuonete haria ndemo-ini iyo ona tukuonetie haria mai macio matwarane na miberethi ona demu yaku no umiake nginya o mwico wa mugunda na mai macio maku tondu marahuthira level wambe umenye wa mbere haha nyumba-ini niyo niyo the highest point ya mugunda waku tondu niho gata iri nayo demu ikorwo ringi mwena uria ikorwo iri mwena wa thi ona ingikorwo itiganite level ya gata na demu ikorwo itiganite na inji inya ri mai macio no maguthie maitika hau mathiaga maikanitie magathie magaitika nginya demu-ini riu ningi tugacoka tukarora uhoro wa miakire itu ni ugukora nie riu ri ringi ndina uhoti ucio ngaka nyumba nene ambaye igukorwo iri nyumba nene tu ya guikara nyumba iyo yakwa ri ndibataire kumitua no nyumba ni bataire ndimioe tari investment imwe yakwa hari uturo wakwa na njira iriku wa mbere ri nyumba iyo yakwa make sure atiriri ni atuika source ya mai ma muci ucio wakwa kana mugunda ucio wakwa na nikio nginya hau uguo ri tondu nyumba ino yakwa ndagiaka nene ri to nginya ngikona water pan njega ya kuiga mai water pan iyo ri ni ngumioya ni nguoya mai maria mothe thutha wa mbura kura ni urikoraga mai maria maiyuritie water pan iria na water pan iyo ona yarikia kuiyura ri riu hau naho ningi niho tukwambiria kuria atiriri mbeca ri na nyumba ri cigukira ha nikio icoke moko-ini makwa ni tuge atiriri water pan ino riria ndamika uria haha ri mai macio ni maguikara hau ringi kuri ona mbura no irenderea ingioya thii njethe fingerlings cia thamaki ndicikie kuu ri cikuragire kuu ri kahinda kau tuikarite uguo turahanda migunda na kiri thamaki nayo no ireka atia no irakura thamaki iyo riria igakinya ni kugetho ri icio nicio ngwitaga mbeca na mbeca icio ungirora kihumo giacio kuria ciauma ri ciauma hari nyumba iria so we riria uratua nyumba iria riria ndiraka ri ndiraka nyumba ya gute ki ya gute mbeca ciakwa iyo ni investment na tumioe iri investment o ta investment iria ingi ciothe tureka atia tureka uria turakorwo nacio ta mugunda ucio
nyumba ikorwo ile part ya investment water pani ikorwo ile part ya investment na uria da design mugunda yakwa ona yeyo no investment tondu digi kinya ni ku design drip icho na kire ni gutura hau miaka mingi drip icho ndichi ihuthire ihuthiro ni ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa so iyo ni ta investment damigira iria ciana ciakwa ciothe kana family yakwa iri yothe na kumania na hau uguo ni ukurora we mwene ungikoro tondu wa mbere kio no nginya tukoro nake tondu na no ugike maundu macho mothe no kiuge ndugugithie gwika ati ndukurutithia akiri chaku wira makiria gukira hari ukinyite nona hakiri cito no nginya tuchihuthire na nocho igutuhe maundu mariko maya mothe twakinya hau riu tuka tukauga atiriri ni twaingira maini hari ni makiingira hari ni matuhe thamaki thamaki ni twendia I mai maya ri niki kingi mangihe ni hotugaga riu tugoka tugagiciria tondu mai ma me hauri na ndirenda kuhuthira becha na ndirenda kumaruta no no waigwa hada tumaikirire irima tungika atia ngai ni atuhete riwa na hindi yo nirio ngabatara mai mariku macho so kwena riwa ndikubatara guthie kuri thitima ya Kenya Power guka ndiciria uhoro wa indo ta solar ngoro nayo yo ni investment ingigwikira hau investment yo ichoke solar ikore nyitanite na bobo ya solar mai macho ni kihote kumaruta irima riria ndimekirire ndimatware kuria field riu nayo field ri ni ho gwa kinya tukaona atiriri tumai maya tungimahuthira atia tondu tutikwenda kumaita o rimwe mothe efficient riri tungimahuthira atia ni tukuhuthira indo ta drip riu nayo ni investment ingi mundu ni akuona ringi investment ino ya drip na kiria ri ni tari gute urate tigute tugire hara tuthire akiri citu tuike mathabu maitu drip yo ri tuicirie tukuhanda ki kahinda ine gaka no wicirie uhoro wa ndinge handa indo iria ikuhe besha na ihenya no tuhanda indo ta strawberry mababai avocado de indo icio ri ni tuge miciri dami handa ri ikuhe within 2 months ni gukorwo ngiona kindu no ndambiria gucokia besha iria ciakwa thutha ucio ninge no tuone indo ta strawberry ithia mieri igana ithia mieri itatu iyo nayo no ikuhe no hare uririkane ria strawberry no irakura ri gatagati kayo ri ni handire mukorofia ni handire kindu ta ibabai iyo ni a perennial crop abayo ko ni ta mukorofia ri mukorofia uyu nguria ukario ni ciana ciakwa ukario ni twana twakwa na ina ku tuchuchu na maundu macho warora ri urona maumire o hare akiambiriria gitu o hare nyumbaini ira twikire atia twakire ni jita Patrick Maina na namba yako ya thimu ni 0722944736 na wirora turuta guku muno ri ona tukirutaga ri miuguo ona kahinda kara kaingi ngorago na andu ta youth kuri ikundi ciukaga isponsorato ni NGOs ona andu aitura ni mokaga guku ngamenderia ugi uria ndi naguo tondu wa mbere niĩ ri kothi yakwa ri niĩ ndi irrigation technician ni twikiraga maĩ ni twikiraga dam liners ici ni tukumucocera na tuka mwenderia kana na mwenda tuke tumwikire tukamwikirira tukamuthondekera mugunda wanyu ugaikara wana o ta uyu tondu iyo niyo kothi itu na tumirutaga tuhana ta family tondu niĩ wa mbere ri ungikorwo ni nguhota kwira youth aria angi uria magwika ri ona ni ri itonginya ngioya akwa makorwo mari example haria cio angi turutaga wira nao